Moito twarerwo na wagi muingi muno. Yes. No rocio wa wagi used to be a very motivational factor. You know, even poverty can be motivation. Ukagwe guthoma ma. Uguthoma na kio muno. Ginya ngacenjia narrative guku. Yes. Wata muini. Yes. And you know some people since achieved that. Some people are still in the process. Ni wakoraga riri cukuru. Kwi andu wakoraga makuaga irio ciaraji. Yes. And there were some who had plenty. Ni mahota kugayanirio agakua kindu guthagumia thaa 4 bureki. Laji na kenda-ini atanaumira. Those were the few from homes with plenty. And those ones had proper lunch boxes. Bought, not improvised. Timukefe wako komaheirwo. Ndetereire ko maguta mathire. Yaba. Maya makoruga macoredi. Apana. Mukefe yothambio. Ashire kwi andu makuwa irio na container initially ciare ginya na biohazard chemicals. Ukiwa container yokiri gako ona kiori no kimuni ne itura igima no ne thambetio maita maingi makagwa riu magerie kana no ikunine na ria mbere. Mwana, if it is safe for human use. Woka we muima makamanya jamweza wa ona mutungi wa mai kwi yakora biohazard poison maravio ni piu waiwa mutungi ucio ri mukamba mukero mitungi no ya beta hai mai make makuhura ngu ti makonyuo until the river cleans it out naturally. Tondu ungimahe ng'ombe no imutige ne ahuroka. Riu maito we are from an era of even poisoning ourselves and developing a resistance. No metiretie marathio ni na kero ona ukire mitungi ta nungukaga ara toira thoguo makagwa wata mutungi uri aburu cokia ndigwenda mau nie tondu wari wa developing film ya Kodak. Developing liquid ya Kodak wakua chemicals cia guthambia cuma ona ndiramu citwaguraga ri imwe cieko ikuite indo nginya cieko icio tugaskero indo njuru ahirona literally icire to skero toritere ya Kenya Power andija hatari na ni ndiramu na ni homororia mai na mutikue na muri okuo nginya umuthi. Yes. Acio akoraga riri matiakuaga irio ndainukaga ndakua irio but somehow someway they would eat. They would hustle their way around. Tondu nainuka uria kurainukuo ri ainuka karie ki ni aramenyo nainuka mucii ndari kindu arekora to ndari kindu agutigite. There is nothing. Yes. No no ri ni wakora ri uria maumite ri kwi nditi iyo ya wagi ngai nake ni amaheaga you know a cushion of sorts. Nature has a way of balancing things. Yes. Wakora na kio kindu kiria kiuma atiri-ini meheraga ngwaci na ikwa na nduma ciatũraga tĩri kũu rĩu rĩrĩa cikĩmera nĩyokaga na ndũma na ngwaci ageka kĩndũ gĩtagwo barter trade na arĩa makuire mũcere na ngima na what have you arĩa upbringing yao rĩ ĩmonanĩtie atĩ ndũma nĩ healthy ti kĩoho like kwemeci mwe kuria ngwaci was like serving a sentence. Itondo no mamenyaga kwanyu ni mwari ya ngwaci ta meri iri na kindu kirumaniriria. Yes. Hinya gakunogia na mwenja nginya ngwaci immediately you step out see how thome kwena mbura muthiathia muno ejo haha
Ai kiaro hiyo kauma na idia. Hegwa cia na nduma. Na ahia ndia na ogu. Keja icio, keja ndune haha. Na igatukanio. Na cia yero. Ikaigirwo maca. Nukule kwa ciana cia mburu ri. Kule agwo mucere. Otiekira indo ta iriko. Otiekira indo ta icio. Riu oka nacio ri. You would a few of them would get you a nice helping of ugali. Na mutu mukonyore. Yes. Wa bagiti. Wa duka. Ni jogo. Na jibi. Na ugali. Yes. No rio ngweta wale wanya cia weta gwatia. Kabanzora. Kabanzora. Riu akora ari ucio indo cia mugunda ni cia marugagirira muno kwanja gwikimera kwanja ta itunda no munyi kwanja wakoraga kwao ri kwi mukondo indigenous gutiri mukondo wa ya makondo maingi na mega tocio riu akora ari gwikimera na ngai nake ni anyihagirie makondo mao mbegu Nemanya andu ya matitari kuwa kanyihia mbegu na kamahihaki mai Riu okana makondo maya mana o mundu wothe urenda ikondo amugaire kiria arugirwo na mucii riu ona ni akoragwo na gathani gatari kauma na mucii kagairo kamucere gatheri gakarange tutuma twina nyama nake akahotha ikondo parachichi akahotha mofa ana mofa muoguo ri kamuira kimera githire ri uyu ngai nake agatambia rurio rwa passion muvaritine kwao orire ikondo ria thira ri iyo passion nayo akuwa turia twa papu rupio na nwe kanuga ginya ke munyore-ini niki we orauga okay migunda yao ndiagiaga indo ta macungwa sasa indo exotic mau ni mangathagiria wagi Brother, right thing. Ukiona passion ni kigwe mundu enda passion amuvangiraji. Yes. Mundu passion igiri ukamurumira. Ni ari ya very balanced diet. Ndo tukania ngima mucere githeri nyama miji. Jahi. Yes. Passion ni ukaguthirire kirari. Kwa noguo kwe mwembe wa jamba. Ocio sukari taki nale tire digi yes ao kana butter tree season match yes muikaragete oguo ri miti yakwa opia sire yes kuna guo pia ciaciara nginya miti gakohoka yes gario gwendo macieta megumo gario o kana konia kuota akaiga how mukamenya that is today's lunchtime transaction ni ekuire indo cia mugunda na no ciri muheraji guti kindu kia riko na kwao giokaga cukuru kiatharanagirwo hau gigathira riu ari ya from other people's kitchens yes kana ngario mundu ikario mundu na irio njegega like there are few people in the rural area marugagirwo makoroni Spaghetti we ne aboko tona ciana ciagia matuko mau ni mare kiaragia ya gociarithia boko they were the best breeders athungura ciana cia itonga ciara hairo nginya ngirigaca na bado thungura ciao no ndindiko icio itingetungata thungura icio ndiathicio no si iria ciathairwo cia ngirigaca no ndirakwira uyu wa kuria aboda buri athia akiharo kuria rwere gutarangagwo akaigana ni akainukia murigo wake wa murigo wa mahuti ma thungura yes agacikiria yes ukaigwa ena thungura 37 yes ndugu ri urehaga irio cia bata agatumwo thungura emwe iyo ni andika irio gwaku mweri
Ni ukumuheanga irio. Yes. Mugikariha na thungura ri ni ukumuheanga irio. Ohio wa thakame ri. Indo cia thakame ri. Ciarĩ goro. Nĩ makega mau mothe nĩ makorwo mahetwo ũhoti wa mbara. So they would be hired goons. Mau descendants. They would be supported on the defense. Rĩu we ũsofti waku rĩ wakorwo nĩ ũmũcabicaga na irio rĩ nawe nĩ wakoragwo untouchable. Nĩ wĩyandĩkĩire goon. Nĩ waigua tiga gacabi. Nĩkĩ agwĩka. Ndakwĩra ũkorwo nĩ George ndũrĩ ũndũ ũtakuona we. Naturally mũkareka atĩa? George kĩrĩkũ? George gĩa Sam. Kĩu nĩ kĩgũrũki. George gĩa Sam nĩkĩo gĩa kũũrio rĩa magego. They would be hired goons. Mũndũ akaigua ĩyo mbara ndehota ya goon. Yes. Nake rĩu ũngĩthiĩ service goon rĩ nĩ atangathaga nĩ ĩrakũrekirie. Ĩkũneane. Wambe ũnukwo. Feel the difference. Wĩna service provider nota rĩ. Nĩ akwanagĩrĩra. Nĩ anagĩrĩra ũtunywo. Auga no the client so and so is now accessible. It's no longer secured by this army. Yes. Ũgatugutania gĩceceni nguraĩ yakwanyu. Ũgatunywo shopping. Ũgacemania na highway robber. Rĩu nĩ wabatara nguni icio mũno. Yes. Na ũgacihũnia. Nĩ nguni ĩngĩ akwendire. Na ũndũ ũcio ndwarĩ automatic. It was from the maintenance. Nguni ndĩngĩ akwendirie ũguo. Nĩ ũkorwo nawe harĩ ũndũ ũmĩigaga wega. Exactly. Na waneo mbia kwanja mbia bari nĩ ciaugaga mũno. Mwena wa nguni. Ũkĩrehererwo bia. Atĩke. Kũu nĩ wakĩaka kĩũragane on your behalf. Na itiarĩ ribathi. Acha itiarĩ. Na you know nĩ wĩra acio me wĩra. Rĩu no mwaka perfect. Nĩ anyitaga mũndũ amũhũre mbere ya client. Client yone. Ũtheri wa Ngai atũragio no Ngai. Ndĩrakwĩra ona rũcinĩ agĩũkĩra na ndauma form no atanathiĩ thukuru ũkona athi kĩanda akauma na matunda maigana ũna. That is his lunch. Yes. Ũguo nĩguo arĩ trained for his lunch. Na inũke mũhũnu ta ciana iria ingĩ na aruria ikai. Ũngĩmuona ndahana thĩna. Ndarĩ gatagaga ciako. Aca. Nake Ngai nĩ akĩoyaga mũthĩni akamũtua mũthamaki. Karanduga ta mũthamaki. Akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua thamaki. Inyanya ina 53. Tũrĩũka